Nĩ thutha wa mũcemanio na amemba a kamĩtĩ gĩthĩi-inĩ kĩa macani kĩa Rũkũrĩre Embu itanya-inĩ rĩao rĩa kuongerera maciaro ma macani ona ningĩ maciaro ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Joseph Rwanjao augĩte atĩ itanya rĩao rĩa gũteithia arĩmi kũgĩa na maciaro mega na oho kwambatĩria marĩhi ma bonathi nĩ rĩtũngĩtio nĩ mũhĩnga wa gũkorwo atĩ andũ arĩa maheire kandarathi ya kũrehe macini ya gũthondeka macani na njĩra ya kĩmerera ya orthodox nĩ marũgamĩtie kĩrĩgĩrĩro kĩao kĩrĩa mabangĩte kwambĩrĩria gũthondeka macani kuma mweri wa 8 no rĩu akauga no mambĩrĩirie mweri-inĩ wa Dithemba. Twamathomithia mathie mathomithie arimi makethage majani na mithenya mugwanja na niguo mabote guketha majani mena quality na majani mengi. Rwanjao augĩte atĩ macini ĩno na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi milioni 10 wona yambĩrĩria kũruta wĩra mweri-inĩ wa Dithemba magetha ma macani mwena ũcio nĩ makuongerereka. Tũraũbu mwaka ũyũ kuga ũthire nĩ tũkora tũkĩthĩa orthodox na tũkore twĩna automatic withering machine, and that we twĩna automatic withering machine nĩ ĩkũreta cost ya rĩpa nthĩ mũno nũndũ machine ĩyo ĩra operatwo nĩ andũ anini mũno ti ta ĩrĩa ĩngĩ ya ĩrĩa ĩngĩ ngũrũ. Ihinda-inĩ o rĩu Rwanjao nĩ augĩte atĩ gĩthĩi kĩa Rũkũrĩre kĩrĩ na itanya rĩa kuongerera mũigana wa ũkũria wa macani na arĩ ta njĩra ya gũthingatithia wongerereku ũyũ nĩeranĩire atĩ bataraitha ya arĩmi nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya Mombatha na nĩ ĩkwanjia kũgaĩrwo arĩmi. Mwaka mũthiru mweri ta ũyũ twarĩ na 1.6 million no rĩu already twĩ akinyu 1.7 million, koguo tũgakũthiĩ tũkĩongagĩrĩra kiro ũguo na considering fertilizer nĩ nginyu Mombasa already, koguo arĩmi mbae kuma Saturday nĩ makwambĩrĩria gwĩkĩra majani fertilizer. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mokĩrĩire ũhũthĩri wa macini harĩ gũcama macani. Kwa mambo ya kutesti chai, sisi kama viongozi wa Rũkũrĩre ama wa East, sisi tuna prefer hiyo inaitwa biological testing. Hii scientific testing hiyo haijawahi fanyika. Hata ukienda kwa wines, kila kitu ambayo inakuwa tested. Test ya binadamu haiwezi kuwa kama ya machine. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.